Dorcas Rigathi akiaria na andĩki a mohoro mwena wa Naivasha augĩte cukuru nyingĩ iria ithomagĩrwo nĩ andũ arĩa marĩ na wathe wa kuona ikoragwo na ũtingiaru wa indo iria irabatarĩkana kũhũthĩria arutwo mũthomere noguo kũmaima mweke mũigananu wa gũthoma maringithanĩtio nĩ arĩa matarĩ na mawathe, akiuga nĩ aratindĩka ndereti ya kwendekithia maheo kĩgĩna kĩiganu gĩa kũmagũrĩra indo icio. Tukorwo tugiciria uria oko ni macukuru maria maguthie tukamahe facility iria magĩrĩirwo gukorwo cikimateithĩrĩria niguo hindi iria magwika igeranio mageka igeranio maigananĩirio na arĩa angĩ mathomaga arĩa matarĩ na mawathe, tondu hindi iria ũgĩkorwo nyamũ ĩrĩa andĩkaga nayo ndarĩ ũguo nĩ kuga dahetwo oiganania na waragania thĩinĩ wa mathomo. You cannot give a blind learner a capitation fee of 21,000 and give the same as for the sighted learner. Their braille machine, which is the equivalent of a pen, is 150,000. You can tell me how much a pen is? 20 bob. Thutha wa kũrĩkia mĩhang'o ya kwambata kĩrĩma kĩa Longonot na muoroto wa gũcangithia mbeca cia kũhũra njeki rũhonge rũrũ, mũtumia wa mũnini wa president augĩte no megũkorwo makĩmũrĩka ũheani wa mĩeke ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ ya mawĩra kũrĩ andũ arĩa marĩ na mawathe na kuga aingĩ ao nĩ makoretwo makĩhinyĩrĩrio. Ona no twĩke kĩndũ gĩtagwo affirmative action, gukorwo na percentage ĩrĩa magĩrĩirwo gukorwo makĩheo nĩguo makandĩkwo kũndũ guothe. O kambuni yothe yandĩkithĩtio no mũhaka ĩgakorwo nayo nĩ roya amwe ao. For us as the Kenya Society for the Blind, ours is to demonstrate that we have been living in a society of sympathy. Sympathy that is given to us merely because we are blind. And if you are sympathetic to me because I'm blind, it means you will not give me any solutions that will help me in life. Mũhwa o ta ũyũ nĩguo wĩkĩtio mwena wa Thĩka nĩ gĩkundi kĩa arĩa matarĩ na ũhoti wa kũigua gĩgĩkaĩra thirikari o rĩngĩ kũiga andũ arĩa marĩ na ũmenyo wa gũtaũrana ciĩko ofici-inĩ cia thirikari nĩguo matige kũritũhĩrwo rĩrĩa maretha motungata ngũrani. So there is a challenge, now it's a chain yagĩrĩirwo nĩ kũrorwo kuma he mũndũ ũrĩa wathi na nĩ ũtaraigua gũthiĩ maofici-inĩ maitũ mothe kwa borithi kwa DC magoti-inĩ na bũrũri-inĩ we wothe. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte andũ matarĩ na ũhoti wa kũigua nĩ maikagio nja ya maũndũ mangĩhota gwĩka na nĩ ũndũ wa kwaga ataũri a ciĩko woni wao ũkaga kũiguĩka. Maana kuzungumza na wao ilikuwa ngumu. Tunauliza serikali na huduma za afya muweze kuwaajiri watafsiri na tutafurahia sana. Because it is only that we are deaf. We are not hearing, but we can work. Kiribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.